Baruti kona ĩno na baruti kona ĩrĩa ĩngĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrarĩ kĩonereria kĩnene gĩa kũrũgia mwaka kũrĩ akenya aingĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, ũrĩa mũingĩ kuma ituri itiganĩte cia bũrũri ũreyumĩririe na njĩra nene makanitha-inĩ ũndũ ũmwe na irabu-inĩ gũkũngũĩra kũrũgia mwaka wa 2018 na kũingĩra mwaka-inĩ wa 2019. Kanitha-inĩ wa Jesus Winner Ministry gũkũ Nairobi, makiri ma etĩkia nĩ maranyitanĩire igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kũrũgia mwaka gũkũ mũtungatĩri Edward Mwai agĩthingata mũingĩ ũyũ gũthiĩ na mbere kũigaga bũrũri mahoya-inĩ. Na hata viongozi ambayo wameongea juu ya siasa ya 2022, ukweli ni kwamba hakuna mtu akona kura ya mwananchi wa Kenya. Kura ya mwananchi wa Kenya iko na mwananchi wa Kenya, na hao ndio watakuja kujua nani atakuwa kiongozi wao. Igongona ta rĩrĩ nĩ rĩratabanĩirio kũndũ kũngĩ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Mwena wa Ndenderũ mũingĩ ũreyumĩria na njĩra nene kanitha-inĩ wa Ambassadors for Christ Fellowship kwa mũtungatĩri George Ndung'u, kũrĩa maũndũ marahanaga ota ũũ kanitha-inĩ wa House of Hope mwena wa Kayole kwa mũtungatĩri Godfrey Migwi. Gũkũ ndũmĩrĩri cia thayũ na ũrũmwe tũkĩingĩra mwaka mwerũ ironeka kuoya gĩtĩ kĩa mbere. Mungu mwenye alimkalisha kwa hiyo kiti atamsaidia kupigana na this giant called corruption. Yeye inazuia mama harusi usipate dawa zenye ukiwa mgonjwa unaenda kutibiwa pale, alafu naambiwa uende kwa chemist yenye iko karibu na wewe. Ithuothe tũnyitane na tũhoere thayũ wa bũrũri na tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra ũrũmwe ona gwata kwendana, na nĩgetha bũrũri ũkorwo wĩna kĩrathimo na ũkorwo wĩ mwega, na nĩguo tũkwenda makĩria mahinda-inĩ maya andũ manyitane na makorwo me kĩndũ kĩmwe, na nĩgetha bũrũri ũyũ ũhote gũthiĩ na mbere. Nao akenya endi mĩago na ikeno mareyumĩria na njĩra nene irabu-inĩ itiganĩte taũni-inĩ ya Nanyuki. Mwago mũnene ũrarĩ kambĩ-inĩ ya Agiri hũgũrũrũ-inĩ cia kĩrĩma kĩa Mount Kenya, kũrĩa mwago ta ũyũ ũrathire na mbere irabu-inĩ ingĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Ene mĩkawa nao matinatigwo na thutha harĩ ũkũngũĩri ũyũ wothe, gũkũ aingĩ ao magĩtarĩria mwĩhoko wa biacara ciao kũgacĩra mwaka-inĩ ũyũ makĩria thutha wa kũgacĩra kwa rĩera rĩa kĩũteti. Economy ritũ nĩ rarĩ na thĩna mũno nĩ ũndũ tũrakoretwo tũma ũhoro-inĩ wa siasa, na tũrauga ke tuge kuma hĩndĩ ya handshake nĩ tuonete maũndũ magĩthiĩ wega, na especially hĩndĩ ĩno twakinya ũhoro-inĩ ũyũ wa December, kahũa nĩ gakorwo gatarĩ koru mũno, no tũrehoka mwaka ũyũ ũngĩ nĩ gekwĩruha ona makĩria. Na gatũrũ ka ũkũngũĩri ũyũ wothe akenya manyitanĩra na bamĩrĩ na endwa ao kũndũ gũtiganĩte ũmũthĩ, haha aingĩ magĩtarĩria matanya ma maũndũ kwagĩra makĩria mwaka-inĩ ũyũ. Ndĩmawicĩre mwaka mwerũ mwega wa 2019. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.